Anake aya na airĩtu magomanĩte wabici-inĩ ya cibũ ya Chaka, Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyeri, arĩ amwe a arĩa mokĩte kwĩyandĩkithia makĩenda kũrĩhĩrwo gũthoma kothi cia moko mũbango-inĩ wa wabici ya mũmbunge wa Kieni. Mĩrĩ nyingĩ citirĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa uchumi. Rĩu ndĩrenda ngenete nĩ project ĩno MP witũ araruta, tondũ rĩu nĩ tũkũhota gũthoma tũtige gũikara ũguo tũjikimu kimaisha. Chaka rĩu nĩkuo tũkaga kwĩhithĩra tondũ kothi nĩ twaremirwo nĩ kothi tũtiahotire gũkinyia tũbeca tũu. Rĩu rĩrĩa tũraiguire hena handũ tũgũteithĩkĩra rĩ, twauga tũke twĩteithĩrie ho. Aciari marauga moritũ ma mũtũrĩre nĩ maratũma maremwo gũthomithia ciana thutha wa kũrĩkia mathomo ma secondary, ũndũ ũracũngĩrĩra andũ aingĩ ethĩ kũgirĩka na angĩ kũingĩrĩra mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko. Tondũ Chaka nĩ itũra rĩrakũra na rĩti, ũgakora mwana nĩ ainibobire na bad company, so nĩ ũrona ta anafuta bagi ama anafanya tabia zile zingine, na tikwenda ati agikare miaka hiyo ni kwaga ndiragite uwezo. But wakati nimesikia ena kindu giki ndirauga njuke ngerie bahati. Tondũ rĩu yuthi nyingĩ rĩ nĩarema gũcokanĩrĩria tũbeca, no rĩu hena chance rĩ nĩ tũkũhota rĩu gũthoma tũgĩeka kothi. Ĩni gũkĩrĩ ũguo, atongoria marorio mekĩrĩre tabarĩra cia gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũgĩa gĩthomo gĩa kũmateithia na kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, na oho gwetha kĩhonia kĩa wagi wa mawĩra.